Thikoni ni thutha wa mucirithanio umwe mwena wa Gicũa-inĩ kwe wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi mukana wa kurekereria muhunjia Paul Mackenzie na aruna ake makuruhanagio na njũragano cia kimumu mutito-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi agĩkorwo matikũhingũrĩrwo thitango. Rĩu ekwĩrwo aya nĩ matanyĩtwo gũkinya igoti-inĩ kũhingũrĩrwo thitango. Kuringana na ndũmĩrĩri erekereirio ni wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi, ekwĩrwo ya 95 mekũhingũrwo thitango 9 arĩ nĩ hamwe na thitango cia njũragano, gũteithĩrĩria kũũraga na kũguraria andũ mũgarũ na watho wa wĩkinaĩ. Oho nĩ endekithĩtie mahingũrĩrwo thitango cia gũtabania mĩhang'o ya gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana nĩ watho, gũthomithania kĩrĩra kĩogomu na gũteithĩrĩria ciĩko cia ũtoi mũgarũ na watho. Na nĩ ũndũ wa ciana iria cianyamarĩkire moko-inĩ ma ekwĩrwo aya, rĩu nĩ mekũhingũrwo thitango cia kũnyamaria ciana na ũnyamu, ũndũ ũmwe na kũima ciana kĩhoto gĩacio gĩa gũthoma mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Itua rĩrĩ rĩa mutongoria wa thitango cia muingi rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa mucirithania wa igoti rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Kilifi wa Shikanda kũheana mũkana wa thikũ 14 ekwĩrwo mahingũrwo thitango kana marekererie na watho wa igoti. Pastor Mackenzie arekwĩrwo gũtongoria gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ watho na kũrĩa ararutanaga kĩrĩra kĩogomu na kũũria arũmĩrĩri ake meimeirio nginya gũkua nĩguo makagaya muoyo wa tene na tene. Nginyanagia mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku mĩĩrĩ ya andũ 420 nĩ arĩkĩtie kumbũrio mũgũnda-inĩ wa Shakahola mbere ya mĩhang'o ĩno kũrũgamio nĩ thirikari, ona gũtuĩka kũrĩ na mbĩrĩra ingĩ nyingĩ citarĩ ciraumbũrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.